thiaga na kĩhoto ngĩthiĩ gũtua cira, ona ndona mahaki ndĩmacokagia mwena. Nyũmba-inĩ cia aremi kũu thiaga na rũthanju, nyũmba-inĩ cia arĩa tugi thiaga ngĩmageithagia na ngeithi cia wendani. Thikĩrĩriai mũigue ũrĩa ndoka kwaria, ona ngĩkorwo mũndũ eonaga ta kĩndũ, ũrĩa ũrĩ matũ nĩaigue mũndũ wa thĩ ti kĩndũ, arega watho wa Ngai ona heo mathagu ndagatonya muoyo-inĩ. Mwaragia thiomi ciake mũtoĩ gũthimora, thimo mwaragia ciake mũtoĩ gũthimora, kana mwaragia ũguo mũkĩenda mũgathĩrĩrio, kaĩ mũtoĩ mũndũ akĩaria rũthiomi atoĩ nĩecukaga we mwene. Watho ũrĩa mwatigĩirwo nĩ njũĩ nĩ mũĩ, Jesũ nĩamũtigire mũtũrage mwĩrũmwe, na nĩahoire ithe Ngai amũmenyagĩrĩre, na mũregi watho ũcio egũtũra orotetwo nĩ kĩara kĩa Jehova. Morutani nĩ maingĩ marutanĩtwo nĩ andũ, Roho nĩekũrutana nyũmba ĩno ya Jakubu, andũ arĩa endi muoyo othe nĩgetha marahũke, arĩa othe atheru nĩ matũre metheragia nĩguo kiugo kĩroiga. Mwathambirio kĩrumi mũkĩhumbwo kĩrathimo, nĩngũmwĩra Adamu arĩ na ciana igĩrĩ, wa mbere nĩ Kaini, wa kerĩ nĩ Habili. Kaini nĩarumirwo, Habili nĩarathimirwo nĩ gũkenia Jehova.